Nĩ mũngenetie mũno nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ na mũno ona mũgĩtwanaga na ithuĩ mũkamenyithia atĩ ũrerorera Kameme TV wĩkũ na ũgakĩnjĩra ũrĩa tabarĩra ya kwĩbanga ĩragũtwara na ndũmĩrĩri cianyu nyingĩ mũno ngaciamũkĩra namba-inĩ ya 21182 kũrĩa mwena wa Facebook tũroneka thĩinĩ wa Kameme TV Kenya na arĩa maragĩtwamũkĩra ta Evanson W Mũirũ mũranjĩra mũratwamũkĩra mũtambo-inĩ wa www.kamemetv.co.ke ũngĩenda kwaranĩria na niĩ Facebook page yakwa ĩtagwo Fancy Muthoni na gũkũ studio njĩtagwo Muthoni wa Keba wa Mũnga egũkũ na nĩ egũtwĩraga kaũndũ nĩ egũtũrĩkĩrĩria na twĩna Beatrice Mũragũri na twĩna mũtumia wĩna rũgano rwa mwanya mũno ũretwo Margaret Wanjirũ wa Nzomo na nĩtũthiĩte na mbere wega mũno nĩ twakorwo tukioya thimũ na twatigĩrĩra atĩ athuri nĩ mwaigua athuri mena ũritũ na aciari na thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũgĩthiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri cianyu cia Happy Mother's Day nĩgũkorwo nging'etia mwena wa Facebook Joe Mũndia nĩ ndĩrona ũkĩnjĩra mami wanyu nĩ ũkenaga mũno nĩwe na nyingĩ mũno ci haha na namba itũ he mũndũ atinda akĩũria namba itũ ya kũhũra thimũ ĩkoragwo ha maita maingĩ tũmigaga hau gĩcicio-inĩ gĩaku nĩgetha ũgakĩaranĩria na ithuĩ na andũ athuri aingĩ mũno marigagwo atĩ to mũthĩ nĩ ngũragio tondũ mũtindaga mwena rĩngĩ mĩthenya ĩno yanyu ya atumia ĩingĩhaga atĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wa mweri wa 5 mweri 13 nĩguo ũkoragwo wĩ mũthenya wa gũkũngũĩra atumia na mothers aciari kũmakenerera nĩ tondũ wa wĩra mwega na nĩkĩo harĩa thĩ ũrona twandĩkĩte kũngũ maitũ na hunyo wake na nĩ tũraiga atĩ mũciari wa mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkũngũĩrwo tondũ nĩ akĩrutaga wĩra mũnene mũno na andũ aingĩ mũno rĩrĩa mekwaria ũhoro wa mamu wao na nĩ maiguaga kwenda gũkengeria maithori na athuri no wega ndĩmwĩre atĩ ona inyuĩ mũtiriganĩire andũ nĩ mamũrorete mũno mũthenya wanyu ũkoragwo wĩ June 16 na woka onaguo no tũkang'etia mũthenya wanyu na njĩra nene mũno thank you so much wa Mũnga he karũgano ũgũtũhutagĩria atĩ ũgũtwĩraga atĩa kugaga mũtumia rĩ no ahote kũrehe gĩkeno na no arehe ihoru nĩkĩo tũrauga nĩwe mũramati wa mũciĩ ngũririkanaga mũthuri wareheirwo kĩeha nĩ mũtumia wake akaigwo na kĩeha kinya ciana ikamenya kinya ngũkũ cio kũu nĩ ciamenyaga ciana igĩtwarwo cukuru gũtiarĩ thayũ no mũthenya ũmwe rĩrĩa mũtumia ũcio acenjirie na agĩthondeka capa yake na mũthuri wake ciana itarĩ ho akĩmera ũmũthĩ tũrarĩra capa itũ na kũrĩa office na kũrĩa gwitũ Sheria House kũrĩa Supreme Court nĩguo tũrathiĩ kũrĩra capa itũ akĩra ciana mwarĩa inyuĩ mwenda gũkoma mukome mwenda kuona movie muone ũmũthĩ ithuĩ tũrenda capa itũ na kũu kaũndũ tũrenda twarie mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ mũthuri wokĩraga na ngũmano ciana gĩciga mai na ũrĩa ũteharĩirie agakora nĩ atigirwo mũthenya ũcio nĩwe wametaga kĩmeraga girls let's go akĩhuha mĩrũrũ ũkona nĩ mũndũ mũkenu mũndũ mũihũrĩre mathiĩ ciana ciokire na karũgano nĩ ciatwarirwo nginya kũndũ ikĩgũrĩrwo mamaru ũguo marĩa matagũragĩrwo koguo mũtumia nĩwe ũrehaga breakthrough ya hũni mũciĩ na nowe ũngĩrehe ng'aragu mũciĩ ciana ciokire ikĩũria nyina atĩrĩ mami kahũa ũraheire baba keki mũheage o kĩu ũramũheire nginya ciana nĩ iramenya ĩkĩmũria tondũ nĩkĩ baba ekũgeithagia nginya ngũkũ bara ana ngũkũ ikĩhuria kũiga mũrĩaga ngũkũ ona mabebe makĩinaina ageciria nĩ andũ nĩ gũkena ũguo ngwendaga kuga na njĩra nguhĩ mũtumia nĩwe gĩkeno na nĩ ihũa rĩa mũciĩ nĩ gĩkeno kĩa mũciĩ na we no atũme andũ matheke ona kwĩna maũndũ marahana ta gũkũrĩrwo tondũ niĩ nĩ ngũririkana nĩ ndonaga tũkĩheo ng'ano nĩ mami no rũcinĩ rũrũ rũngĩ ũkamũkora atĩ rĩu nĩ ngũ iratoga akwĩra nĩ ngũ iratoga na ti ngũ iratoga nĩ gũthiĩ athire kũu akĩaka mwaki o tuone nĩ kũratoga nĩguo tũtue nĩ ndogo ya ngũ no araire akĩrĩra na arokera kũrĩra no okĩra akamuonia gũtirĩ kũrĩra kwĩ hau akwĩra nyũmba ĩyo ndĩngĩikarĩka nĩ ndogo wathiĩ kuo nĩ ũkuona ndogo ĩrĩa ĩkuo aigua nĩ mũrokĩra ombĩrĩra maratathi riko ekĩra ngũ itegwaka na riko nĩgetha wĩ ũkiuma
oiguaga nĩ ndogo ya ngũ no nĩ kuonania atĩ mũtũrĩre wake wĩna ndogo no ndarenda mwana amenye ũguo ona mũthenya wa mũthĩ ũyũ nĩ ngwenda kwarĩria mũtumia ndĩmwĩre atĩ no ahote kũhitha njaga yao mena mũthuri wake no ahote kũhitha thĩna ũrĩa wĩkuo ciana itige kũmenya no rĩu mũthenya wa mũthĩ ũkoragĩrĩra mũtumia arathitanga ithe wa ciana ciake gwĩ ciana ukaiguaga mwana nĩ aramenya kĩrĩa mũraire mũkĩũrania mwana nĩ aramenya na ndegũtwarwo thukuru nĩ ithe no korwo nĩ ta mũthenya wa ũmũthĩ mwana ndangĩmenya atĩ ithe ndekũmũtwaraga cukuru ũkũmũtwara no muonithio ũrĩa ithe mũrwaru kana muonithio ũrĩa ithe egũthiaga kũndũ kũnene nĩkĩ atanamatwara cukuru kũhithĩrĩra ũndũ ũcio mũgacoka mũgetha njĩra ta kiugo twĩrirwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ gĩa gũshare mũkaria mũkenja mũgathikũria maũndũ marĩa mothe mamũritũhĩire nĩgetha mũtũrĩre ũcio tuĩke wa kũũtha ũguo mũtumia nĩwe mũramati mũcitũrĩ nĩ twetagĩrĩra gũthaithwo rĩrĩa warakara ũgathaithwo baby gĩaũtinda ũkĩrakara baby wakĩenda kũinĩrwo tũrĩmbo twa baby no mostly tũtionekaga mũtumia nowe ũngĩina rwĩmbo rũiguĩke thĩinĩ wa nyũmba na nyũmba ĩyo ĩgĩe na thayũ na nyũmba ĩyo ĩgĩe na gĩkeno na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere nĩguo na ngeragio nĩ athuri ũngĩcera ũigua athuri mũthuri akorwo nĩwe wĩkue mũciĩ andũ matirĩ kuo ene matirĩ gũkũ gũtirĩ gũkũ no ene rĩ ene matirĩ kuo tondũ mwene nĩ mũtumia nĩguo thengiũ mũno ciugo cia mwanya mũno ũrarĩria atumia rĩu na ngĩũka harĩ Beatrice Mũragũri tondũ we nĩ ndĩrenda warĩria atumia a rĩu nĩ tondũ ũkĩte nĩ wĩikarĩte nao na nĩ mokaga kũrĩa Excellence Link rĩu ti ta tene rĩrĩa wakinyaga gũtuĩka atĩ mũtumia atindaga mũciĩ rĩu kũramata kuoĩkaine atĩrĩrĩ nĩ kũhũra nguo nĩ gũkama nĩ kũrora ng'ombe na mbũri na gũthiĩ kũrĩma we atumia arĩa wĩnao rĩ na ngũ na maĩ tondũ nĩ ndirikanaga gwitũ kwarĩ karũĩ ge gwitũ mũgũnda ona rĩu reke ngwĩre waigua nĩ ũgũikũka kũgĩra maĩ hau ũkaigua rĩu gũtigĩtũirwo gũtahagwo maĩ tondũ rĩu mũtumia ũratwĩrorera kana hihi nĩ kũragĩtahwo ĩto tũrarĩria nginya mũndũ wĩ gĩcagi Nairobi kana haha Banana kana na gũkũ Umoja kana arigicĩirie rĩu haha mũtumia ũcio ndarĩ ng'ombe nayo ndatuagĩra ararigwo mũraria horo wa kũramata kũu mũraria horo wakuo nĩkĩ mũtumia ũcio rĩu kũramata kũu tũraria horo wakuo tondũ arĩ na responsibility na kũramata ti gũtuĩra ng'ombe na ti gũtuĩra mbũri na ti gũkama na ti gũtaha maĩ ndeke njuge atĩrĩrĩ ngũrora ngũcokia kĩũria kĩu gĩaku na njĩra igĩrĩ hena atumia mĩthemba ĩrĩ hena mũtumia ũretwo career woman ũraruta wĩra na he mũtumia ũrĩa ũraikara nyũmba kũrera twana twake mũthuri nĩ ũrathi gwetha kinya mbere na mũtumia wĩtagwo career woman ũyũ ũrokĩra kĩroko makauma na mũthuri wake na magacoka rĩngĩ nginya mũthuri agakorwo nĩ ũrakinya mbere nake mũtumia woka baadaye rĩu ndirĩ kinya thaa thita nĩ na harĩa njikarĩte na ndirĩ career woman ona ngũria mbere njũke haha rĩ ndambire kũrugĩra ciana ndigĩikĩrĩa tondũ rũciũ nĩ cukuru ũyũ career woman rĩ ngwenda kwarĩria mũtumia ũyũ ũkoretwo ũkiuma ũgathi wĩra ugacoka warĩkĩrĩria wĩna kĩrathi ũtukũ ũrĩkinya gwaku ũtukũ he ũndũ ũmwe ngwenda kuga mũthuri nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ ona ũngĩthoma ũthombere kũgĩa na degree cigana gũtirĩ hĩndĩ ũgatuĩka kĩongo kĩu kĩa mũciĩ gũtirĩ hĩndĩ ngingo ĩrĩa yarĩ kĩra kĩongo koguo akorwo nĩwe ũkorwo wĩ CEO kwanyu wĩra-inĩ we nĩwe ũtindaga ũgĩtua matua wĩ jaji mũnene ũrĩtigaga responsibility yaku ya ũjaji kana we nĩ mwarimũ ũgatiga ngĩti-inĩ ũkaingĩra nyũmba ũgatuĩka mũtumia ndĩrenda kuga atĩa wanjũria ũhoro wa ũramati tondũ matirakĩingĩra mũgũnda rĩ kana gũthiĩ gũtaha maĩ rĩ he kĩndũ gĩtagwo ũreri wa ciana ũcio nĩguo ũramati namba ĩmwe na nĩ ũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ twaga kũrera ciana wega maumĩrĩra marakorwo atĩ rũrĩrĩ rwakorwo rwĩ rũthũku tondũ wa rĩrĩ mũciĩ nĩguo ũkoragwo wĩ kĩhumo kĩa rũrĩrĩ na kĩhumo kĩa rũrĩrĩ kĩngĩthũka rĩ ona rũrĩrĩ nĩ rũgwĩka atĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ no ũtũmane mawĩra maingĩ mũno marutwo ta rĩu nĩ gũtũmana gwĩthinga mũgathinga nyũmba no he ũndũ ũtangĩka ndũngĩtũmana ũrererwo ciana
no nginya ukorwo wi haha kwa hana ciana ciaku niguo wambanĩrie na ciana icio harĩa Baranginyo ũciĩkĩre mũthingi ũrĩa ũrenda etagwo software na gĩthũngũ mũthingi ũrĩa ũrenda ciana ciaku ũkũre nacio na niguo rĩrĩ mutumia ndambagĩria gũthondekwo akĩhika kana pre-wedding inĩ kana magĩthiĩ premarital counseling ambagĩria harĩa Baranginyo mũthuri nake mwega ndambagĩrĩria rĩrĩa arakwĩra I do ambagĩrio harĩa Baranginyo na gũtirĩ hĩndĩ mutumia ũka mũthuri angĩrereka angĩkorwo mamu wao arahũra bũrũri wothe gũthiĩ gwetha mbia na hatirĩ na time ya mwana thiĩ China thiĩ Turkey thiĩ kũrĩa guothe ũgũthiĩ no ũgĩcoka mbeca icio ciothe ũkorwo nacio ũkoya mbeca icio ũthiĩ ũcitware rehabilitation center tondũ ciana wathiĩ nĩ ciathire gũthoma kũndũ kũngĩ tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ mũciari nĩ akoragwo we ibuku rĩrĩa inene mũno mũtũrĩre-inĩ koguo wa kũhingũra ibuku rĩu weta mũciari-rĩ he rĩngĩ rĩkũhingũka na nĩkĩo tũrarĩ na indo irathiũrũrũka gũkũ social media-inĩ ifikie wazazi kĩũria nĩ gĩkĩ ũretĩkĩra ũhoro gũkinyĩra nĩ tondũ wa kĩ handũ we ũkorwo we kĩambĩrĩria kĩa ũhoro tondũ ndũrĩ ho na wakinya mũciĩ wĩkaria woman-rĩ mathaa macio merĩ ũgũikara na ciana icio-rĩ ndũrĩ na time nao tondũ wĩ haha gũchati Imani moms nĩ ona kwenda kũra what is trending which is the best shape hakona competition ĩtagwo atĩrĩrĩ mwana nĩ hena competition between mwana na thimũ no nĩ tondũ wa kwĩenda-rĩ twakorwo twaikara thimũ-inĩ makĩria tukaria no nĩ mwana kuko wĩna mwana wa mũirĩtu ũrakũra-rĩ ndũkamenya umire mĩaka 11 akĩingĩra mĩaka 13 na kĩambĩrĩria gũcenjia mwĩrĩ akorwo wĩna kĩmwana-rĩ ndũkamenya rĩu nĩ kĩambĩrĩria gũkorwo na features icio cia mũndũrũme na akorwo wĩ single mother-rĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩetha mũthuri wa gũtwarana na mwana ũyũ waku wa kĩmwana tondũ reke ndĩmwĩre atumia ona tukiuga atwe single mother he matu ũtangĩtua kana makinyo ũtangĩkinyũkio wĩ mũtumia wĩ mũciari wa mũtumia no ũrĩbatara mũndũrũme na mũndũrũme ũyũ ti boyfriend yaku nĩ mũthuri wĩna ũigĩrĩrĩki no akora nĩ brother yaku wĩna ũigĩrĩrĩki na gũtiaga itũra-inĩ mũthuri ũkĩrĩtie ikĩro icio cia kĩ cia ũigĩrĩrĩki koguo wauma kũrĩa wauma-rĩ iririkana we wĩ mami na wĩ mũtumia wa mũndũ kerĩ mutumia yũ no kwa kĩririkana atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩa gũtwarire kĩhiko-inĩ kĩu he mwĩroreri ũhũrire thimũ auga atĩrĩrĩ atumia matiĩrwo atĩ no ithuĩ twagũraga nyama na ithuĩ twagũraga maũndũ manene nĩ kũhara twahara nguga atĩrĩrĩ mwĩroreri ũkĩingĩra kĩhiko-inĩ nĩ ũkorwo na kĩoneki kĩrĩa kĩragĩtwara kĩhiko-inĩ kĩu warora mĩhuko nĩ ĩhũcũkaga no ũngĩrora kĩndũ gĩtagwo potential ũhoti wa mũndũ ũcio watwarithia ngari nene ũhoti wa mũndũ ũcio waka nyũmba nene ya ngoroba kĩu nĩkĩo gĩgũkorwo ũkĩhikĩra tikĩrĩa nakĩo ndagĩkĩo nĩ ndari ũhoro wa ũreri nĩ warĩtie ũhoro wa ũreri na nĩ warĩtie ũhoro wa submissiveness na nĩ ngũgũcokerera tondũ no ngwenda ũthiĩ na mbere na kwaria ndeto ici tondũ rĩu-rĩ nĩ mauguo ũraiga atĩ social media nayo nĩ ĩkĩrehete maũndũ maingĩ mũno ũkinyaga nyũmba ũgakora mũtumia nĩ rĩu ona ũndũ ningĩ ũgũcoka kwaria nĩ rĩrĩ mũtumia rĩu ndakĩrĩ na mũirĩtu wa wĩra Ngai arogocwo tondũ tene gũtiakĩrĩ airĩtu a wĩra mokĩte rĩu thutha ũyũ na nĩ ega mũno nĩ matũteithagia tondũ nĩ magĩtũteithagia ũkĩruta tũmawĩra tũmwe mũthuri nĩ atigĩirwo mũirĩtu wa wĩra nĩwe ũmũheaga everything ngoria atĩrĩrĩ pati ya mũthuri kwaga gũkorwo agĩthiĩ na tondũ maũndũ nĩ magĩũkĩte mathũkĩte mũno ũgakora athuri anga nĩ macaririe rĩũrĩro na kũu nja hihi nĩ atumia magĩte kũramata na nĩ njũĩ Kenya mbende gĩikie mwena ũrĩa tondũ nĩ njũĩ nĩ ũtuogere gĩthoko wakundo o wagatũ wa mũnga hĩndĩ yanyu-rĩ na no njũĩ atĩ gwakĩrĩ na andũ makĩrĩ nao magĩthiaga kana hi mũndũ agakĩhikania rĩngĩ ũhoro wa mũthuri gũkorwo nĩ araikara gwaku mũciĩ gwĩciria ũhoro wa gũthiĩ na nja nĩ pati ya kũramata nĩ pati ĩmwe nene mũno ya kũramata ũndũ ũcio nĩ ũcangagĩra handũ harie mũno nĩguo mahinda ngwaragia ũhoro wa kũmenya priorities in the family nĩkĩ kĩagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩhang'ĩra as a woman nĩkĩ gĩaku kĩa mbere wambe ũmenye ti mbũri aya arĩa mararora mbũri ti ciana na nyendaga kwĩra mũtumia ũrathikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa mwana angĩũka gatagatĩ gaku
na muthuri waku umusafu gukira muthuri waku Ngai onaga gikuo tondu nwe ugite andu aria ri nyitithanitie mundu ndakana matigithanie koguo aria mwana gatagati gaku na muthuri waku ni mworanwo na Ngai kiria giatumaga mwone muthuri ate gukorwo na mihang'o mingi na ona thie onoko nie guthie na kuguo tondu gukania njiraga ati mundurume ndatigaga kumbana ona riria atari na hinya wa mwiri maitho make matigagwo makiumba marago guo koiga uria kare mumbe onoko ndre kuria no ndiomba mutumia maundu maria matumaga anyite murume kumurugira umuthi muthuri wa mutumia uyu ndikanio uria irio cia mutumia ake icamaga ni abatarite kumenya atobauti cia irio cia muiretu na cia mutumia uria Mr. Mugane ne handu hau ndiramona ndore o hakui o ario area reke nyambe ngeithie muthuri ucio ni ndimwendete uria oi irio ciakwa iria ndugite muthenya umwe ni ndendire kuruta muiretu kuruga muiretu tonde marutaga ria ngoragwo nao ngimuruta kuruga na akiruga exactly uria ndugaga agikimurehera ngikimuihurira uria ndimuihurire akiuga ici ni my wife rugite tondu niwe murugira wa muthuri ni agirire ni kumenya mutumia wake arugaga atia number 2 kiria giatumaga muthuri akorwo akimenya ndari kundu kungi angihota guthie kuigarira handu haona mutumia wake ni atheru tutiahotaga ona hindi ya mami kuingira rumu ya mami ni twagiragio kuingira umuthi ukoragirira mwana arugiriire nyina uriri arugiriire ithe uriri ni ciana ni ciaturo tari cio nyene uriri itumaga kugu uriri nyakoria bendo kuria supreme good thank you wakoraga ati mwana oimona kuona ndiragutha rumu ya nyina na ithe gutire na mihaka ndari na mihaka na muthuri ucio kaiguaga ndaraiganira tondu mwana ucio no akore hindi ria mathabu ma wendo marekwo niguo wena we ni uhinguranirie murango inde igotire in process na ninde igotire rathie na mbere na ni witikite riu ni kurenda gutuo cira mwana ucio ukigite daddy arugiriire daddy wao riu no muhaka tugie na mihaka airetu amuthi tugie na mihaka niguo muthuri gwe menya kiri orugaga ucoke wikirire ciana ciaku mihaka umenye cio wendaga uguo ciana icio ukumetio uguo ciukae kugiria mathabu mekeke na ciro tuo na kihoto ugatuagwo manuthu niguo magagutigoro hamwe na muthuri nima amuhindi o niguo kamenya ni wahitite na niguo kamenya ni wekira mathabu maku uru twina mutumia wi haha nena rugano ni ndirenda ndinake ndimuhe kanya amen na kiria gitumire wa munga witu na wa mburaguri ndehe mutumia o haha ni tondu wa mutumia uria wi kuria mucii wina gitumi o giothe gia kwaga gutura yes wina gitumi o giothe gia ku give up tondu mutumia ena rugano na ni mukiguire atwirire ni arehirwo murimu muthuri wake na matiikarite ihinda inene na muthuri wake ni tondu muthuri wake wari wa guthie agicokaga o guthie agiukaga na haria mangiageire ihinda na muthuri wake ni hwarwara ni magia mwana na mwana ucio nake mamugia ena murimu mwana ucio akua atiriri mam ni ndirenda nguhe ndagika ino tondu ni ndiramenya ukiaria uko ukiariria atumia ingi muno mena mathina mena ruo niguo andu ni uranjirie muthuri waku mutiagi na ihinda ria kuhingukania kana ndagi kuhingukiria ikwira ni murwaru ta tutware riu ndagika cigana no twire atiriri ni wanjirie ni warwarire uguo ta tutware karugano kau nigetha mwiroreri eigwire okay ngicokereria mwiroreri ona ngismile ni bara iria nduite niguo na ngacihota na mbere ni gucokeria Ngai ngatho tondu ni kweri Ngai uria gweterera Ngai kwi faida na gutungatira Ngai kwi faida ngira mwiroreri mutumia wi haria urandora ndire ndona ndi muthaka pio ndireona ndeonire na 203 na gicicio mutumia undonaga ona ndio uria riu ndihana uthio na we muthaka reke tukwire uguo ndigota kuyona gicicio-ini
no nĩ ũndũ wa wĩtĩkio na kwenda Ngai nikio nginyĩtie hau nikio njikarĩte na atumia aya me haha na nikio ndĩramwĩra mwĩndorere wega na ndĩmwĩre wĩtĩkio nĩ kĩndũ kĩbata in the Hebrews yugaga atĩrĩrĩ wĩtĩkio nĩ kĩndũ kĩrĩa ũtonete nĩ kĩrĩa wetereire na hau 6 ĩkauga atĩrĩ hatarĩ wĩtĩkio gũtirĩ kũgoca Ngai without faith we cannot praise the Lord ndiugĩte atĩ without gutheka kana gukena kana kuhunjia yugite hatari wĩtĩkio kĩndũ kĩa ndũire mbere nĩ wĩtĩkio na ngĩtua kweri Ngai agũtarĩire matuko according to Psalms 90 ndũngĩkua narua mutumia ũgũkwĩra atĩrĩrĩ wewe ndoreire noko wĩna HIV tani mũthĩ tũraria nawe thimagwo ĩkaga thimĩtwo na ndĩroneka nĩ tondũ wa gũikara ndĩ mwĩhokeku na wĩhokeku nĩ ũrehaga baida na ndĩrakwĩra atĩ mutumia wĩroreire hau mbere yakwa maitho-inĩ makwa ũngĩkorwo mũthuri waku nĩ mũrwaru ndũkende kũmenya kũrĩa nũ warehire tondũ tũngĩambĩrĩria gũcimba nũ wakũreheire ndwĩrũgama ndiendire gũcimba mũno na gũtuĩka tondũ nĩ ndemenyete nĩ njũĩ ũrĩa ndatũire ũrĩa ndamenya nĩ ekũreherwo no we ũngĩreherwo kĩndũ kĩmwe ingĩkwĩra ndũkamene mũthuriguo mwende tondũ ũcio nĩ Ngai akũhete na mũkĩikania mũtiũĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩkaumĩra mũkĩrana haraidu gũtirĩ mũndũ wa ikũrũ ndũngĩũkoka kĩrĩa ingĩũmĩrĩria mũtumia wĩndoreire kana wĩ hau ũranyua ndawa tani kana wĩ hau nĩ ũraigua to gũte mũthuri ũcio tondũ nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩkĩretwo disconduct couples ũyũ agakorwo nayo na ũyũ ndarĩ rĩu ũkera na we nĩ ũrandeheire niĩ ndirĩ ingĩmũthaitha o toguo wa mũngauga we mũtumia nĩ ũkũnyitĩrĩra mũciĩ ona woka wareherwo ũmĩrĩria nĩ ndomĩrĩirie ndirĩ ndacenjia rĩtwa rĩa Zomo tondũ ndamwendete na ndiarĩ mũthuri ũngĩ mbere na ndiagĩire ũngĩ nĩ tũraria haha gĩcoka rũgano-inĩ rwakwa ngwendaga kwambĩrĩria mũtumia ũcio ii ũrarĩra harĩa atanyona ndũkandĩrĩre ona ũrĩa ũtarĩ ingĩmũ advice tathiĩ wĩrore na nĩ njũĩ he kĩũria wanjũrie thimũ-inĩ Mũthoni atĩ ndehokire atĩ mũthuri wakwa ndangĩandeheire mũrimũ ũcio ngĩkwara nĩ tondũ arĩ mũhonoku ngoro yake nĩ yamwĩhokete nĩma nĩ tũrehoka athuri niĩ ndirĩ na mũthuri rĩu wa mũnga mwĩnao nĩ tũrehoka athuri na ũkamwenda na ũkamenya nĩma mũthuri wakwa ndaumaga no twarĩa twauga harĩa atĩ athuri arĩa tene no maugire gũtirĩ mũndũ ũtombana no korwo no mombana na ndũmenye na akahitha na kĩhinda kĩrĩa andũ matirarĩ na ũgĩ ũcio wa kũhota gũtũmĩra mĩbira ta rĩu tũracita condoms ũũ matiamenyaga oro nao matiarĩ kĩabu rĩu ngĩcoka rũgano-inĩ rwakwa wanjũria ũrĩa rũgendo rũu nĩ rũritũ mũno ona ndingĩnĩ na rũgano rũrũ ngũrũthiĩ hetũkĩire tondũ nĩ rũritũ ingĩtua kwaria no njaririe ta mathaa mana ingĩenda kũrwenjera no ngũthiĩ point iria njega kana iria important ingĩteithia mũndũ wĩndoreire ũkũnjũrĩtie niĩ ndakĩgĩa nda ndagĩcireka haikau gakwa na gakinyia karĩ mĩaka karĩ 1 nĩ kambĩrĩria kũrwara na kambĩrĩria kũrwara ndarigirwo nĩkĩ karakora mbere ya Kenya njoke thutha mbere ya mũthuri wakwa atakuĩte ndio nderwo kĩũndũ kĩu nĩ ndagĩtarĩ harĩa Kenyatta mũthuri acoka mũciĩ ndaugirwo na nĩreke thiĩ nĩ ndetigĩrire gũthimwo no ngĩthiĩ kwa family planning ndiũĩ na nĩ ndĩrenda kwaria haha njĩre andũ a marutaga wabici wĩra na harĩ mũtumia ngwenda gũcongratulate ona ndiũĩ kana nero ndinahota kũmũrĩa thimũ ĩtagwo Juliana Macera twarutaga nake wĩra mũthenya makĩndĩha wabici agĩthiĩ clinic twathiaga haha Kenyatta Avenue ya family clinic family planning agĩikara ngĩũka ngĩmwĩra kaĩ waikara atĩ ũmũthĩ akĩnjĩra ĩhĩ ngũruta gwa pap smear ngĩmũria kĩu nĩkĩ niĩ ndiakĩũĩ na nĩ wega gũkoragwo na ũrata na gũkorwo ta rĩu haha Mũthoni mwĩna mũtumia kana other sisters mũkorwo angĩmũrutahĩra nao nĩ wega mũno gũkoragwo mũmenanĩtie rĩngĩ ngoro na mũndũ tondũ mũtumia ũcio nĩwe wahonokirie mũtũrĩre wakwa nĩ anjĩrire atĩ nyuma gũthima pap smear nĩkĩo ndaika ngĩmũria nĩ ndũ akĩnjĩra ndũrĩ ũigua pap smear ngĩmakiuna ndirĩ ndaigua nĩkĩ akĩnjĩra ndũthiĩ ũgathimwo kamwe ũratathia gũthimwo ũrorwo kana ena cancer ya nyongo ya mwana ngĩmarũ nĩ rũgano rwerũ ngĩmahe andĩ ũikara rũciũ nĩ ngathiĩ niĩ ngĩthiĩ niĩ ndĩrenda kwĩra mwĩroreri Ngai akwendete agũtũmagĩra no ahũthĩre anybody nĩgetha ahonokie mũtũrĩre waku rĩrĩa ndathire kũrorwo
guthimwo ndakorirwo ndi positive na cancer, cervical cancer stage 2. Niĩ ndemire gĩtanda kĩu ndambũkĩirwo gĩtanda Kenyatta na ngĩthiĩ ngĩrutwo nyũngũ ya mwana. Niĩ nditũirie nyũngũ ya mwana kuma 97. Hĩndĩ mũthuri wakwa emwe ona nĩ mũrwaru mũno nĩguo aroya ndawa kũrĩa Mbagathi. Nĩ ndakomire ta kiumia ngĩthĩnjwo na ngĩkĩrutwo nyũngũ na ngĩhonia rũtumo. Nĩ mweri wa 7 97 ngĩhonera ũguo August ngĩcoka wĩra na mweri wa 9. Ndarutire wiki 2 mũthuri wakwa agĩkua. Na hĩndĩ ya gũkua nĩ ekũgĩrwo nĩ aciari ake nyũmba. Harĩa mbere rĩa nderire aciari ake ka nderire cousins izo mwerwo ena HIV nĩ mamenire. Makiuga nĩ ndamũigĩrĩra nĩ maheni nĩ niĩ ndĩramũraga. Kiugo gĩake rĩu rĩrĩ ndĩroraga Zomo. No ndiũ ndoragwo kana nĩ kũmũroga kana nĩkĩ. Matietĩkirie kũrĩ na ukimwi. Manjĩrĩ nĩ wamũigĩrĩra. Na nĩma rĩrĩa rĩu gwakinyire Zomo nĩ ndarwara ndĩ wodi okire agĩkuua gĩtwarwo gĩcagi gũgĩtuĩka akahiũhĩrio. Niĩ ndahiũhĩrio nĩ ciana ciakwa ngĩhona ngĩcoka wĩra. Ndacoka wĩra nĩ ciumia 2 na tondũ arĩ na kũu gĩcagi Kĩrĩma Mbogo Hospital gĩkwĩra kũu. Niĩ ndagĩohire mĩrigo thiĩ ngakĩrore mwana mũthuri wakwa na ndakinyire mochari ngĩkora arerwo ndarĩ mũtumia. Daria wacio ma mochari ngĩmendera kũra mũthuri ta Patrick Zomo gĩro gũkũ Zomo eho no ndarĩ mũtumia. Ngĩkĩmwa ndakĩrĩ mũtumia gendete ta mũtumia tũkĩ anyumagarĩte. Twathi mũciĩ niĩ ndakorire nĩ hĩndĩ maraharĩria mathiko na rĩa manyonire othe nginya airu akwa makĩambĩrĩria gũthekerera. Ndaingĩrĩ rumu ngĩrĩraga na ngĩkĩgeria gwetha kĩrĩa ndĩrarĩra ibandĩ ndendaga mbica. Na rĩa ndoririe mũrũ wa nyina atĩ ndũkĩhe permit ngone Zomo akĩnjĩra we thiĩ tu nĩ ũkuonio Zomo. Niĩ ndiacokire ndacokire mũthenya ũngĩ tondũ kwarĩ Saturday Monday ngĩroka ngĩthiĩ ngĩonera mũthuri wakwa mochari ngĩconfirm nĩ akua. Niĩ kumagia hau nĩho ndambĩrĩirie mbara ngĩkĩambĩrĩria matanga. Ndacoka hau nĩgetha amenyithia aeroreri na ndauga nĩ ngũhiũhia tondũ nĩ akũnjũrĩte kana ndathikire mũthuri wakwa na kĩ ndamũthikire na mbara. O ndĩ rĩrĩa rũtumo rũtirũhonu nda na nĩ mamenyete ndĩ mũthĩnje nĩ ndakora kũrĩa mochari nĩ kwagĩa haro na ndamenya mbere ya mathiko atĩ ndigathika mũthuri wakwa na ningĩ wakwa tĩonda. Ngĩrũgamia mathiko ngĩkinya mochari nĩ ndaneete mara Friday Saturday tũgĩthiĩ kũmũthika ngĩrũgamia mathiko. Nĩ ndaumirwo thutha nĩ arĩa tũrutaga wĩra nao na ngĩmũthega nĩ kanitha na kanitha nĩ yanjĩkire wega. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kanitha hau we mwĩroreri me nyũmba ya Ngai nĩ kũrĩ ũteithio. Ndarũgamirwo nĩ mapasta akwa ngĩrũgamirwo nĩ atumia na atumia mũrĩ andũ a bata tondũ atumia manyitire guoko. Rĩu ndamenya nĩ ndĩrarĩra nĩ ndĩramenya kĩrĩa kĩamũraga na rĩu gũkũ mathiko-inĩ nĩ haro harĩa mochari twagucanagĩria mwĩrĩ. No Ngai nĩ mwega ndanĩrwo mwĩrĩ wakwa na tũgĩthiĩ tũgĩthika. Na niĩ twathika nĩ ndainũkire na ndigana gũcoka mũciĩ ũcio. Nĩ tondũ nĩ ndeyũririe atĩ rĩu reke niĩ nani ngathingate mwana mwĩrĩ wakwa nyone kana nĩ ngũkua ndige ciana. Na ndĩ hau gũikaranga mwana wakwa 98 nake agĩtuĩka nĩ mũrwaru. Kahĩĩ karĩa ndagĩire gagĩkorora mũno ngĩgatwara Masaba gagĩthimwo gagĩtuĩka kena HIV kahinda maitaidi. Nĩ ndatiritire mwana ũcio mũno tondũ nĩ akoroga mũno na pneumonia arĩ na TB gũtiakĩrĩ ndawa ikarĩ cyst na finally mwana wakwa agĩkua 2000 mweri 2 mweri wa 7. Na nĩgetha akue mbere mami witũ nĩwe wandoraga. Rĩu ona ndarĩ mũrwaru ndathecagwo TB macindano. Nĩ thecetwo cindano 120 nĩ TB maita merĩ. Mami witũ nĩ andoraga nake mami witũ mweri wa 2 hĩndĩ wa randiriti na nĩ twagĩthikire mũthuri nani nĩ ndanyitĩkana mwana nĩ anyitĩkana tondũ ndemenyire 99. Mami witũ nĩguo nake agwire na ngari agĩkua harĩa Thĩka. Rĩu nĩ ndatigwo nyiki. Rĩu ndirĩ mũndori ndirĩ mũthuri ikamba ndingĩcoka. Ciana nĩ nini mwana nĩ arwara na mwana arũmĩrĩra mami mweri wa 7 after 6 months. Ta wĩũrie mũtumia wĩ hau ruo rũrĩa ndarĩ naruo ngĩthika mwana wakwa Rang'ata makĩrĩa gũka mathiko. Ngĩgĩikaranga ũguo rĩu niĩ ndĩ wa kũrwara ngĩambĩrĩria kũrwara ngĩrwara pneumonia tu ngĩkoma Nairobi West ngĩkua ngĩriũka niĩ nĩ nguĩte mũthoni. Rĩu rũgano rũkĩrĩ rwa kĩrĩa rũgano nĩ nguĩte niĩ na ngariũka na nĩ ndĩramenya atĩ nĩ ngũkũrehe haha rĩngĩ. Nĩ nguĩte na ngokĩra nĩ ngũkũrehe haha rĩngĩ nĩgetha rũgano rũu
gwiciria nä show itå mathaa maitå nä matengera må no å rä a ndä renda kåigua å rä a ndä renda kuga nä atä rä rä mam nä atä nä å romä rä ria må ndå haha nä womä rä ria må tumia må rwaru må tumia warwarire cervical cancer rä u ndarä na nyå ngå ya mwana no må tumia å cio kå rä a må ciä rä ena responsibility ya kuramata muciĩ wake tũguo ramatĩte wakwa ũguo ramatĩte wakwa nĩ atiganirio nĩ aciari a mũthuri no mutumia ucio ena responsibility ya kuramata ki muciana ciake na tondu twina wa mungana nitukugia cwingi haha ni tondu ni ndeigua rugano rwaku ni rwega na ni rukumiriria micii na nie ni njue ati ko twagia na mahinda nie ndiraruthikiriirie wa munga witu na wa muraguri ndiraigua maithori makwa tondu rugano ru ungiheo wina ihinda iraihu ni rugano rurahutia ngoro muno na mutumia uyu no wega njire mwiroreri ati mutumia uyu ndarona rukorwo athie na mbere ni ati murimu ucio no wacokire gutuma ore maitho no ari no camba ewe na nduri na maundu ta macio mothe namo githĩ to nginya tukiri atumia ni wega muno atumia na he kiugo gwetaga maita maingi muno uhoro wa gukiririria o mutumia ni testimony ni akiririirie maundu maingi muno na hindi no turako atumia kana mothers ni andu makoragwo magereire ruo ruingi muno ugetungumania na kana gaku we ni womenyaga maundu maria mwana waku aragerera ona utanamba kwira muthuri na kuoguo tondu ni ndirerwo ni mithamo wa njogu mathaa maitu ni matengerire muno nie ndiramaka ati tutire na mathaa no ni gukienda kuigua ciugo citu cia muthia gwiciria show ya atumia ni gubatara gukorwo ikire ndaihu no tondu wa mathoria mahana Beatrice witu ndirenda utuhe ciugo ciaku cia mucigia atumia no horo wa kuramata mici mwirorire kengwire atiriri muthorire-ini mathina makorwo me maingi muno no he kindu gitagwo atiriri gucuthiria niki kiu kirakuiga muoyo riria wamenyire muthuri waku ena gathina ri waugire we ndugukua utige ciana koguo wekire mathabu ukirora ciana ukiona ndungikua utige ciana na hau no wagire hinya mweru amen wa kugeria kurwa na murimu uyu niguo ndugathikwo utige ciana ciaku igithinika niguo mutumia we urenda kura tondu ni wonaga text message kandikitwo hi baby reke ngwire ukiurira gate-ini ucio andikite hi baby ri akuingira rugiri-ini niguo arenda he kindu gitagwo kuiganania ni wahitirio wa munga ika mathabu ikinya ri ndirenda kuoya ri ndi ukona maumirira mahana atia no gutura ucokaga kwanyu nginya ri that is the question koguo ri ciugo ciakwa cia muico ni ici kwi mwiroreri gutire kihiko gikarange we ni ukarangaga giaku na gutire mucii utakorwo na marima maguo na gutire kihiko gitakoragwo na undu uratuma we o muthenya ukaririkana ati kwi Ngai he undu urahoera kihiko-ini giaku koguo ukiura guku githiko wa mungo gicie nikuo guthi kuonera wega ri uguthi ukora mungo akiria rima uyu waku ingimuheana naku ugakora ugacoka kuri wambiriirie koguo ingienda kuga atiriri reke tuhoe Ngai agituhera mwerekera na tumenye niki giki atutwarie kihiko-ini giki na tuhoe Ngai tutige kurira mathina tondu mari ukaga tuhoe Ngai atuhe mugongo muritu wa ukua mathina macio niguo rucio ri twako tuikarite ha Margaret ikarite kumiriria mwiroreri na ngwira atiri Margaret wa Njiru ati wanaugirwo mbu augagirwo ngemi Ngai ciera makuingatire kuu maucariri he atingia mundu rakuona maranyona giki ni gikiro ya kugirwo ngemi waguthikite nyambia guthikuria amen na Ngai akurathime amen thank you so much Beatrice turakena muno iciugo icio wa munga ciugo ciaku gwenda kwariria mwiroreri especially mutumia munini ati ni wega kunyitia mucii waku tondu riria wanyitia mucii waku iyo ni mbegu uhandagira ciana ciaku ni njiraga mutumia we niwe urengagwo rurira na mwana na tondu we urengagwo rurira na mwana waku mwana wambiriria kwanganga ciana ciaku ni cianganga koguo wihe hinya umiririe maundu maria mothe urona
toguo Margaret omeririe na muci waku ni ukurugama no tiga ihenya tondu ihenya riunaga giko ihatha na wona marega gukorwo wina ihenya inene ndenda gukwira muci waku guka wĩũmbĩte maundu maria maturiragia turi anini umuthi tutirarira nimo turona maundu mangĩ koguo wĩhe hinya ta mutumia na ũmĩrĩrie maundu maria na wĩyũragie ciũria ĩnguma gwakwa ndũkie ũ tondu mami witũ ndoimire rĩ na cũcũ ndoimire rĩ niĩ ndoima ndũkie ũ na Ngai nĩagũteithia kurera family yaku na njira njega na ni ukugĩa na kĩrathimo kĩa Ngai mũno makĩria na ngĩrĩkia njuge atĩ nĩ ngwendera mami wa mutumia wa Bishop witũ Mother's Day njega na Ngai amũrathime. Amen. Niguo amuka nä tå titengeranagia no må thä tå rateng eterere Margaret witå ciugo ciaku nguhä cia gå tiriha tondå nä ndakena må no nä gå kå gä a å må cia gå tiriha. Okay, mwiroreri nĩ ndakena na ndacokia ngatho nĩ gwĩtwo Kameme ĩno nĩ Ngai njĩra ĩno nĩ Ngai ũthondekete nĩ ndũraga hoyaga njuke Kamerũgano rũrũ rwakwa rũkĩte kĩama ndatũra njũragia kũrĩa ingĩrũtwara nĩ tondũ nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri harĩa ciugo cio twaria haha akorwo wĩ mũndũ waigua ũrĩa twauga niĩ ndĩ mũhiano na niĩ ndĩ mũtumia wa kĩama njĩtagwo Miracle Woman ndinarĩkia rũgano rwakwa nĩ rũnene Ngai atũhe ihinda na mũthenya tũgacoka rĩngĩ no kĩndũ kĩa ngwenda kũmĩrĩria mũtumia ũcio especially we wĩ mũrwaru na ndĩrenda kũmĩrĩria andũ arĩa othe arwaru ndĩ na gĩkundi Muthoni ndĩrathondekire gĩa atumia ndawa nĩgetha ndĩmomĩrĩrie tondũ nĩ kũrĩ ona mũthĩ ũmeregete na nĩ kũrĩ maiguaga matarĩ marekera athuri ao na niĩ nĩ ũndũ wa kũrekera mũthuri nĩ ndahonire ngwendaga gũkĩra ona we ũtakwĩrĩirwo ta niĩ urekeri nĩ kĩndũ kĩmwe kĩ bata nzoma atanakuo nĩ twaikarire tũkĩrana atĩrĩrĩ reke tũtekũrania nũ warwara nũ warehera ũngĩ no reke tũrekanĩra ona ndiendaga akue nĩ ndendaga hone ko ndarĩ na ũndũ wa gũtũma ndingĩarekirie akue tondũ nĩ agiririe kuma akua ngoro yakwa nĩ yaregire arũme nĩ ndaiguire ta ikwenda athuri angĩ taitagara mũndũrũme ũngĩ ndonaga mahana ũndũ ngĩenda kũmĩrĩria ũcio wĩ hau nja na we wĩndoreire nĩ njũĩ mũrimũ wĩ na andũ aingĩ rĩu nĩ ũmenye ndĩ na maũndũ matatũ ndĩranyua ndawa ndĩrona na ndĩ wa ndigwa na mũthuri akuire ndorire maitho itarĩ mũthuri ndiarĩ na mũtirĩrĩri ndiarĩ na mũnyiti guoko na ngũkwĩra kuma tu thiri niĩ ndũranyita guoko mũthenya ona ndarĩ wanya guoko nyitĩtwo guoko no nĩ njĩkĩte maũndũ manene thĩinĩ wa community nĩ njũkĩrĩtie andũ aingĩ mũno na ngamera mũtigaku ũkĩrai ũrĩa ũtaranyua ndawa ũkĩra tũnyue ndawa ũrate we wĩna mũthuri nyita mũthuri ũcio waku aya reke ngwĩre reke nyambe njoke haha atumia ndigwa we wĩna mũthuri we wĩna mwanga nĩ njigua ũrĩa waragia waka sweetheart waku kendĩmĩte sweetheart kana your baby we wĩna mũthuri hakika nĩguo umuthi ũngĩkwĩrwo nĩguo ũkamenya ruo gũtirĩ kĩndũ kĩruo na gĩtheko na gũtũtengagwo nginya kanitha-inĩ wageithia mũthuri ũyũ nĩ ũkoneka ta ũrathiĩ ta ũramwenda ũmĩrĩria nyita mũthuri ũcio mũrugĩre wega mũkumbate ndĩrerwo mathaa maitũ mathire amen atha ici reke wĩra mũthama ahenda eke mwe nĩ ngũicĩra Mother's Day Diana Kamande na wicire my sister etagwo Alice mutumia ũcio nĩ my sister nĩ onũmĩrĩra nĩ andeithĩtie mũno nĩ wanyonjia kũnyua ndawa na wicire kanitha witũ wothe wa Mathare Mothers Church Mother's Day atumia othe na nĩ ndakũicĩra nawe mwathani twamũrathime niĩ ndarĩkia cũ ĩno na ciugo ciaku na icio womĩrĩria atumia nacio tondũ mathaa maitũ nĩ mathira Ngai amũrathime tondũ wa gũtwara na ithuĩ nĩ ndĩcokia Margaret nĩgetha tũthiĩ na mbere thank you mũno atarania aitũ nĩ ndĩmwendete na inyuothe happy Mother's Day.